Oh yes, habari ya daktari? Mzuri sana. Iko namna gani? Iko kamili. Na yako? Mimi niko sawa. Nice. Nooka? Ndoka. Ni uraja kamuno. Ni ujakite muno thutha uyu. Ni undu wa uhoro ra tukoretwo tukiheana. Na by the way no nyende umuthi ni gwenda kurikira ndogo. Ndigakorwo ndi mwiri-ini muno. Ni undu wa githomo kiria ukoretwo gituthomithia. Na erori a mitambo ya nikio Ciiga ni kuri andu marahurira thimu makinjuria kanima nuranyita kamera riu ri nikio tuheanaga namba ya thimu ni kwenda ugeithia andu aya wona wa mageithia ri ni ndenda guthoma comment cigana ona wona tuthoma comment cigana ona ri ni getho turikire tureheire yethugo yeni karibu asante yes ni nguya kanya gaka ndithie mwirori na muthikiriria wa YouTube channel ya nikio Ciigaga ndina thayo kumaga itigana na nitukoretwo tukiaraniria na andu aingi ni tondu wa maundu twaritie wiki icio igiri hituku mamwe megemainie na nie mwene na mamwe megemainie riu na urigiti wa thina uria ugomeirie andu aingi na ni uhoro wa kumakania Daniel andu maretikirire kwaria thutha uyu I know that nie thimu iria huriirwo na messages ni nyingi muno ni nyingi he mundu ando ni gukira marakirite kwina mbu oikoza muthuri rahurire ni mundu Arume ni atindike ni muno ona rika riri inini abo magatindikwo ni masturbation ni tuguka hau ni tugika recap namwe magatindikwo muno ni premature ejaculation thina ucio ni ukomeire andu aingi muno wengi sana he muthuri rahurire thimu ndiraconoka hei ucio ni aranjirire ni ekamite muno muno aranjirire ni ekamite ndamura riu to ni ndekama ndwega uhurire ndagitari umuhoye kirira kiu na hari ndumwe mungenagiria mwita madagitari mundu akuhurira thimu akuhe mathina make ni nyue muri nyueri uhoro ucio ndukiraga hau confidential na onani ni nguongerera njuge kuma hindi iyo andu ingi ni marakorwo makihura thimu na ngikunjuria ngumwambiriria atia ugakira mundu riu agikorwo ni uthiaga thibitari ndagitari wina ihuha gatagati ka maguru ugakirutira ndagitari nguo no gukimwira andu ingi ni mandikite message na andu ingi ni andu marakomenya he mundu reto anijeria rauga hi doc ati that's why from the time nilikuwa sikukuona ukiwa na dem was asking myself why ananyita hena muhiki uretwo Masiri rauga guy aki gathogo my friend of many years siamini ugiaka ugatiriri my gathogo we call each other Shiko Swift nakupenda sana yes sweet nakupenda sana you are wonderfully made and now you are free riu ni ihoya riega ati no wonder how tulikuwa tunakcrash but unatutoshanisha I'm happy you are free now no wega muno gutiri kindu kiaga ta kuhoyanira wega na gukenera succession ya mundu wow uyaretwo Julia Wajiko arauga can't wait to hear your story we have been talking about I know kuna kitu sijajua yako God do works miracle congratulations ni gukorwo Mr Doc Anthony ucio ni wa kenu .wakenu wakenuthia na ni hari ungirauga ati gwika masturbation kana gwikama ni kuchukulia makuchika cheria mikononi ucio ni ndironire aria mere iyo we uranyita ceria moko-ini niki oya watho moko-ini ukoya watho moko-ini ni ukunyitwo ni ukunyitwo muthuri ucio nirahurire thimu ndagitari ri aranjirire atiriri no muthuri wa marika wakwa I don't know ni ndiui ndiruwe we ndagitari masturbation iria
ekaga rĩ kana aneka rĩ nĩ mĩaka mĩingĩ na ũgakoraga atĩ athi gũthuguma rĩ hĩndĩ ĩyo ũranjĩrire ndagĩtarĩ aragia cararũkũ athiĩ gũthuguma rĩ kana akurwo nĩ mathugumo rĩ athuguma rĩ mathuguma maya rĩ ndathugumaga mothe nwanyita nĩ akoraga nĩ atigia mathuguma mangĩ you see no nĩ aramaigua egũthiĩ nina kĩndũ ningĩ ta ndagĩka 10 ningĩ athiĩ athugume nĩ ũranyita no maũndũ maya rĩ mekĩkire anjia kana rĩrĩa atuĩkire addicted na masturbation haya na aranjĩra ũhoro wa ũrĩa watwĩrire atĩrĩrĩ haha andũ arĩa mekaga masturbation rĩ twametire 1 minute kĩ 1 minute men 1 minute men atĩ nĩ tondũ wa 1 minute men rĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ahikanĩtie no nĩ aramba agathi bafu agĩka masturbation nĩ tondũ wa nĩgetha athi he mũkarĩ aikaikare atindĩkange ndagĩka nyingĩ tondũ ĩrĩa ya mbere nĩ yamba yehe ĩrĩa ya mbere nĩ ona ndĩngĩthira actually rĩu nĩ aranjũragia atĩrĩrĩ thĩna ũcio wa masturbation rĩ nĩ kũrĩ ndawa haya kĩũria kĩngĩ aranjũrire nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũcio wa mathugumo rĩ angĩka atĩa nĩgetha agathugumaga me mothe hatarĩ maya atigia mwĩrĩ yes ngwĩciria nĩ wega mũndũ ũcio arakwarĩire na no harĩ mũthuri wĩrĩga kũhũrĩra atoko nowe ũcio rĩ rũgano rwake no rũritũ tondũ anjĩrĩire masturbation S35 na nĩkĩo igwĩre twaria ũhoro wa kĩndũ twetaga monitoring spirits yes mũthuri ũcio class 5 hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ thimũ ici cia tachi matiarĩ TV kwao ndarĩ cukuru ya boarding magĩikaraga ona ihĩ nowe atĩ ekorire agĩka ũndũ ũcio na gũtirĩ mũndũ wamuonetie nĩ monitoring spirit ngũcie nĩ mũthuri ũcio tondũ wa rĩrĩ nĩ aranjĩraga atĩrĩrĩ we and I'm very sorry to say this tondũ twĩ mĩtambo-inĩ nginya nĩ akoraga nĩ areka masturbation ta maita mana mũthenya nginya acunũkage kĩĩga-inĩ gĩake nonyita kwĩga tũkĩaria ũhoro wa side effect kana negative effect yes na nĩ arutaga mawĩra moru mũno nĩ maũndũ ivo na maũndũ ma kĩeha mũno na no iguĩre mũndũ tha nyingĩ mũthuri ũcio nĩ atũmire niguonera nĩtũraigire na mũthuri ũcio na ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũndũ ũrĩa umbũrĩtwo na ũkario ũguo nĩguo twaririe tondũ ndamwĩrire niĩ nona rĩrĩa rĩu ndĩ mũciĩ itarĩ ta cukuru hĩndĩ ĩrĩa rĩu wĩna mathaa maku maingĩ wĩkeheri-inĩ wĩika no masturbate ta maita macio matano aroka it is very possible nĩguo mũthuri aranjĩra knowing that no ndũngĩkoma na mũtumia waku kana your girlfriend 5 times in a day maita matano no nĩ ũgũkora mũndũ wa masturbate rũcinĩ thaa mũgwanja mathaa ma hwaĩ-inĩ ũtukũ agĩkoma na no okire ũtukũ wa masturbate macio no makinya maita matano it is very possible na aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu kwĩ hĩndĩ kĩroho gĩkĩ kĩanoka kana kĩmũkoraga ũgakoraga rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ nĩ acũnũkanire no atĩ ũndũ ũrĩa wanamũkenia mũno rĩ kana no nĩ mũndũ ũrecokera mũno nena kĩrĩro ngoro-inĩ yake na kĩeha tondũ wĩra wake nĩ wa gũtaimaga rĩrĩa atumia marathiĩ bafu unaona nĩguo ndĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ ũguo na cioro ici ciakagwo cia mabati na bafu nĩ andũ matũraga tũrima tũu acũthagĩrĩria hau atĩ ũndũ ũcio ũgakorwo wĩtagwo nĩ ũndũ easy ũndũ ũcio nĩ ũkũmwarahũrĩra rĩrĩ mawĩi feelings rĩu ona tiga kĩokoro nĩwona thimũ ici rĩu hati ũhoro kĩrĩ ici rĩrĩa ciokire rĩu nginya ona andũ arĩa actually mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩtio nĩ thimũ ici tondũ ũrakora rĩu ona mwanake rĩ ndarabatara gũtinda akĩhikania kana atĩ girlfriends porn site ndio cia acoke nudes etia mũirĩtu gũtũmĩrwo haha arĩ porn site cina kĩrĩa mũno cina maguchĩrĩria maingĩ mũno cikĩonwo nĩ andũ nĩ njega no ũgakoraga mũndũ mũciĩ wake waharaganirio nĩ tonona pornography ĩkoragwo producetwo pornography nĩ ya biacara
biashara ini biashara medie kanda icio those ona makire na bia muno aria aria makehana nginya awathi no tithiri ino ndiko matiko methiri ni macerebu riu andu aya na nona pornography yagioka na muthungu to andu atuigaga nduriri mundu uyu nake guku African ona pornography akajia gwika maundu maria aronire TV ni kana movie ni ria aragwire kana porn ria ara downloadete thimu-ini koguo ukwanjiria gwika maundu unreal maundu matari ungai-ini maundu matari even in the African culture thahu na maundu ma thahu maundu ma guguthukiria muturire ugakoraga ona ni undu wina stigma kana undu wina thoni ona ndungi miaka ino yothe tariu ni ndathiete 19 ri uyu thiete kuma class 5 ri uyu ngithiete miaka 10 ri uyu wathiete 5 ri ararega kuga niki tondu ndu ucio wina thoni ndangitikira ku tariu inge maranjiraga atiriri waria thi yothe aigua ngamera atakiri thiri na niguo ku ni undu mumbure ni uthira hota ukamwira yehi ni ukuhota wagetua matua ona kuri andu angi maneka maundu mena magigukira maci na mane yumbura na makauga ni macanjite ona gazim ndikirio kuo and some by the way no nyende twari uhoro ucio wa gazim to naguo ni ukoretwo uyu bururi-ini muno ugakoraga ciana citu cia ihi ugakoraga mafiu mutumia arera mwana wega mandagitari mwana mwega wa kwendeka ndaka ya mwisho mwana ucio athi na ku atuika ngi yes no gakoraga nginya ni ahikire tekeru tukikari kapu turore riri haria tumathina tukire no ona ndakwirire ni tuonio ni kahitwe primary noko ni karuite ithu tutiaruite twathie high school riu ndu wacoka gukaru kwiyumiria ha form 2 through mwanake wari murata wakwa riu akinyonia akindirikania karia ga primary hena thina undu uria ndirikirie kuona ndani ya thina uria unyitite society uguo kana the boy child ona girl child tondu no maragika masturbation in kiviao tondu makiri na yao na ithu twina itu thina munene nduri high school acha na thina munene nduri college kana university ona nduri training institutions tondu ukora ringi kuri thigari cia Eldoret igitrainwo jeshi kuri mekega njo borithi college icio mugathie muga confine ku mugatura ku thina ti institutions icio thina ni ciana ithui kuma kurerwo na ithui tugikura tondu maya ni maundu urakora ni wendaga kwiyethera njira ugethukia no urimi ucio tugaga ni wathira ukaukorwo urimi ucio miaka mingi muno no ni wetwaririirie ndakwira uguo niki he mwanake turaririe nake twari nake otha ya boys nikyo ndenda kuonia thina ti otha ya boys thina ti Kiambu high school thina ti otha ya girls thina ti Mahiga boys Kenyatta Mahiga kana ingi ciothe the boys school itire na thina ni ithui kahundi kau no igwa ni ndaje form 2 kanjiririe ge form 2 turio cukuru oyewe gatura na thino ucio goka gatiga 2019 Muria mwaka wa 2019 re karajirire nika restrict kana gaki refrain from masturbation 2020 gagicokerera riu kagiretie kumaga karimo na kena mutumia na karajira gona mutumia ndoi na gatingienda amenye no nikaiguaga gethi muno nikaremereiru na thoni nginya gicono kuru kioriri riu kakuheana itumi anga ni undu tuterigaine gukomania ringi ni tabiki kamwe uguo ndaigua wi muhiu muno muthi ndi munogu no thina ni karamenya haria thina no gatiri undu kangi wa address kana gatiri kuria kangi run to for solution turakiheana giathi karoka ni turakiere into details turaria na ni mwanake wathire wega tu tondu ni athiete wega to tukiuma high school mwanake ucio ni athiete UK
mwanake ucio ni athiete Dubai na gaikara miaka mingi muno Dubai uguo na indo na riu guku riu ukite na ka invest ni mwanake saba ndakwira ni bazu mwanake wa rika riri tu mwanake urehinyira V8 uguo ri tino na mwanake ucio saba no gwakinya ni uriri aigua ni aratonya uriri akaigua ethithimuku tundu ararigwa tiriri gwikatia tundu riu ndwangihota tundu riu ndwarahota no 1 minute man hari mundu ungi nake na tutinge magweta maritwa no mathina ba mena andu aingi ukuri matari na thina wa masturbation na ni kuri mundu utari na thina wa premature ejaculation no ena thina wa mawiigwi low libido ndaraigua kindu nduci ndari utu irenda ni no ndareka masturbation na ti mundu wa premature ejaculation atiregia githura guthie ni giconoko kana ki ona muiritu hana hizo feelings thina ni kiri kumaanisha thina woyo ri ni hormones ciake ciina thina hormones ndio inicio citumaga henya mutotho macetagwo secondary characteristics development urokoraga muiritu twakinya kaingi ni haha 7-8 uguo muiritu kameria nyondo makaneneha makagia hips ithuĩ ni wathio kaigwa voice ni yacenjia ni upload no kona iria ciakire nguru-inĩ gate kamwe twiri uguo hormones nicio cigavanaga mwiri wa mundu and especially gwakinya ni the sexual health kana sexual reproductive health it is hormones kugu mundu uraigwa ndari na feelings hormones ciake cia kumutua mundurume aigwe ni mundurume ni arenda ni arahuka hana riu mna mundu tocio turakiaria ndamura tugwikona nona akanjiriria treatment ndukana thake Daniel mundu agikwira ndikuna nitwaria ndingehota guka ndosi jio kana urigiti ucio ri ukwenda unginyire atia ke agatuma mbeca we ndumira delivery kana yehe katuma rucio ona ngimareciragia ringi tutura studio ukamira yehe ni ndire studio ndi mwihoko au no ho guka ungore ngindaga wabici kugwago andu ingi muno arume ingi ni marenda muno ku pay the price nundu wa kweheria giconoko kiria kana maigwe ni makinyanira ni they are men enough koguo no giuka mundu ucio ringi urarigwa atiri ndagitari ri na niguo yo ni andu aingiri ndagitari aikie link yake akeiturura maundu mariekaga ma giconoko Facebook na status ciake cia WhatsApp na YouTube niki ni mundu ukinyaga handu ugakora thina uria ndi naguo ni ndirute thina uyu ndi naguo tondu ndiri wika gutire magerio ngai angikureherera kana areke magerio maria utangihota gwitiria magukore which means no you can't be able to quit ucoke uteithie mundu ucio ungi tugace ya video ni thie ona kuri andu angi uraigwa mundu akwira atiriri na niki utari wanjira wa thina ucio othe miaka yothe na nduri wanjira ringi ni relative ona hebo yingi ari data yakwa mundu yana kubigicagi ajuria miaka yothe na nduri wanjira niki ndamwira tiga kumaka miaka yo ni mingi no tio yari ihinda ria kwa gukwira no riu ithi ndigikwirite na ngera andu aingi nigetha andu aingi mateithike kuguo thina biku wa masturbation na ni muingi reke ngwire na masturbation ile ikuo na no ndirikane ona hindi wengi no waririe horo wayo no kimithomithania ni kuri andu meciragia masturbation no riria ungithie we masturbate we mwenyewe niranyita no ni murathie mukacemania na mwendwa waku na ni nguririkana hindi waugaga uhoro wa kuhuthira moko wakoraga ringi ni muhiki urahuthira moko niwe wabagu niwe wabagu kugutha maundu maya maroka ma gukorwo ati no nginya andu mongane ni oral sex oral sex ugakoraga atiriri we wacarika mbegu ciaku na njira iri itariyo tiyo njira iria ngai athondekete fundamentally muthuri mbegu cimumage uguo ni gukinyaga handu ungimenyera uguo ona ndura feel kugerera njira iyo nigetha ciume
ya kiuma na gikeno gitu arume ni ciauma ikiuma gikeno gitu ki hau gitire handu hangi ugu ni kuga atiriri ndagitari nä wega tareke tå thiä haha wega nä kuga atä rä rä nä kå rä må ndå wä kaga nä kå rä må ndå wä kaga masturbation we mwenyewe na moko make nä guo haya nä kå rä å ngä nake ndangä hota kwä ka masturbation na moko make no nä ekaga masturbation no mahåthä rirwo moko mangä atä gå tahå thä rä two moko mangä no na giko kiria no kiria ni haria giko in a different form o ni mundu muka kana njuge ni sorry ni mutumia urahurire thimu ni mundu wanja urahurire thimu na nituracokire turendana nake muno na njira nene uyu ni andu aria marutaga wira wa kwiendia kimwiri na ni twaritie nake muno na njira nene na no wega ni undu wa program ta ici he muthuri murata wakwa witagwo wa muhihu tukaga nake guku muno akeheana cia maundu ta maya mutarani mwega tondu nono na maundu ta maya ni ukoraga no kiundu ringi wagaithĩirio ni na kuria waumite riu mata mucio ni turarire nake muno na aranjira atiriri customer ciake nyingi cia arume tiria cirenda gukoma nake ti the real sex no ni ahuthire moko uranyita ogwo ni uranyita we arume aria actually customer ciake ena customer ta 10 cia arume ni uranyita moka guoko tu na ni marihaga wega we oke madam akame mundurume na moko make acarike mbegu ona ndegukoma nake ni uranyita riu nake kaundu gaka ri aranjiraga atiriri undu cio nake ni ta wa muingirire arageria gu quit ndahotaga tondu ringi thiini wa arume ya 10 ri ni gukora kwi mundu ramuriha 3000 kwi mundu ramuriha 5000 ni kuri uka ni kuri mundu ukage muriu ni gutiracokire kuona atiriri to nginya wikame to nginya we to nginya ukamwo ni fomu nyingi na riu ri ndiramuria atiriri gitumi kia mundu akorwo ndarenda gukuhuthira we niki akanjira ingi ni megwatagia riri mirimu ate kabanga mwe njarike mbegu gukira andu njarike na ndware no rware ugakoraga riu mundu ri ni atuikire addicted ya gukamwo endaga laini iyo tondu we mundu ucio menye arorete riri we akira ri arorete ugima wake wa mwiri ndakarwarire haria ndakuragia mara no from the other side no kuthukia arathukia makiria mwanda mwaranjiraga Ciiga iria ogete ciene aranjiraga we aranjiraga o igutire kiga gia thiri ni public dominion ni kinganga tondu aranjira riu ndiramuragia atiriri tondu we ni ukieni ni njugu kinyira tumauru ndakimuraga ndugicemanitie na nyoka cia mithemba kanjira reke ngwire turungo twa mithemba ngai ni mumbi uranyita riu ndakimwira maundu macio ri tutikuhaka mehia rangi tuge ni maundu mega mehia ni meru ni mehia na meru ti mega tariu hari mutumia uranjiraga bithina wake wokire riri murume ari na kiga kinene muno kirathimo kiumana na mucii kugu ngathiuriri ndiamwiguithagia ruo muno jamba loaded ni ngu ai ona ndiraigua yesawa ndigite ya muno ori riu ni amwaturaga muno kaigua ruo ni kiga kugu riu ri gakoragwo kari ni ndagika imwe mutumia uyu akarega to ni aiguire ruo muno kugu riu jamba yathie ri riu mutumia riu acoka gwi satisfy nona ndanaiganira haria ni ruo to aigua ruo rutheri riu we ndapire guthie masturbation ni tondu wa ruo rureiguaga ni undu wa kiga kia murume kugu ni ukora masturbation ni andu aingi ni maigirite through many avenues annoyingly he boy toturaga nayo kuria kundu gwitagwo rudwa dia witnessite na dioi no ndaiguaga ati he ndagitari wari murata wakwa twamutaga father
Niwe waturaga atiriri kandi yo yari na kiga gya thiri excess such that ginya nigekiritwo mbete niguthiaga uguo ni ciikagirwo mbete ati ndungikiria hau mundu ucio angikiria hau riu ni aguthukia reproductive system ya ndungi ni akumiatura toi ikoro jane toi ikoro indathime muno na gukira giukora mekagira mamifuto bagi tondu kiga gukiguithia giuke ha kiero-ini ikaraga hau kihithaga na ha thutha githiagira ha kiero-ini kihithagwo hau kihithaga na ha thutha-ini kuri na no ukorwo ni ambitu kuri magukorwo mombitwo uguo naturally ndui deformity ni cia mithemba mingi na ni kuri ungi ahandiri uguo ni tondu wa gutumira ndawa cia ku enlarge ndu na gaikendio na ikimaketo akihaka ndawa anenehie kiga ini getha akigie na ngumo ndawa ile ikimukiria hinya kiga gikiraiha excess akioyaga na iguru uguo akigirira metha iguru ni kinene toto anaciona ni kinene riu nyumwita madagitari ni kinene mundu cia yakwa ena thina na gutiko na ndawa ya kunyihia utire no athire surgery utire dawa ungenyua kinyihe ugwiko surgery atia ni uguthie surgery ni ugwiko thieta ukiruta rutwo tissues imwe kiguca no gitiko riski tiriske to nita kuruta maguta ekuruto riri matissues maria excess mamaso maria ma excess maria mongererekeire mathie magucetio kigucanio nyama inyitithanio withindo na takirondo uria gistichagwo kagucia ngothi ya mono na mono igoka irehanite uguo giguthi uguo and how normal is the real kiria kaige kiga kiria ketuge average ri Kagora ndirakena tondu riu 7 to 9 cm 7 to 9 cm inches what is the difference between 7 and 9 inches thini wa giko kiu kia kihiko ona ndirio tiganu munene muno niki tondu ria mundu anja ombitwo ri gwiciria andu manona ona no kuri mekaga uguo sensuality kana feelings cia mundu wanja itikoragwo na kuria thiini tina ku thiini muno afwe wikago tina ku nona ha meta clitoris hau mai hutagia hau andu hau akwirago hutie hau andu mahuthagira rurimi hau ni hoki ikoragwo iri tina kuria thiini kwoguo kigona kiara ihari kiga kiara ihari we ni wokuigwa wega guthie na thiini biu no we ri ona wena ku thiini ni ukuigwa ni arehutia haha iguru ngiguaga tondu ha ni ho nerves iri hari science yekitwo ni muthungu no haririkana mirango yari ya roko tiga roko ino riu tunyitagwo muthio inyitagwo riu twathiroko-ini example no haririkana roko cia tene akonu athite mici yari na maroko macio ri yahana agathimbu yanyitagwo science yaugaga kiga kia mundurume ona kiria kingiko ki perfect ni gataga thimbu kau tondu riri karendo gaikarire haha iguru nona ha iguru karendo gathakire hau oku mehutagia ku arurime hau ni ndagitari ureka uguo nona kuria thiini ku riu ni bene ikeno cia abothikiririe reke tuthio kahora tondu haha ni githomo-ini turi kuringana na maundu maria magikoragwo kuo githe gutituikaga riu thiini wa kiga kia mundu wa njari tondu kiga giki kia inji kenda ri gutiri kingituika inji kenda tu githe niguo he handu nake mundu wa nja ahutagio haria thiini hatire thiini muno hario haha thiini haha thiini afu ureko u tina ku thiini hapa mwiroreri githe ndura karageta go G-spot ndiri na ku thiini G-spot no na riu kuingira thiini biu undu ucio riu no ukorirwo ri added advantage ya riri ya mundurume uyu guteithio ku deposit sperms thiini biu ni getha ithie ni undu hihi wa uciari mundu ucio agie mwana to no wigite sperms ringi haha iguru ciage go swim thiini kuguo akora ringi ni hakuge issue ya infertility ni tuguthoma hau twakinya hau kuguo maundu maingi andu aria maenda apete to be in masturbation matwariririo through many avenues matakumenya kana mundu atagutauku uri mundu wi class 5 ri nikio mundu wi class 5 kada kora mitugo yo ni ikitwo muno
nini yetu iratuma arume aingi ona misi actually misi migira haraga ni masturbation makoro magisafa na premature ejaculation ndagike muigire ithatu matirakira hau niho concern iria nene riu yukite thutha uyu through andu guka na kuhurira thimu thina munene nduri hau premature ejaculation mundu roteka masturbation kana uhoro wa premature wa meta ejaculation premature ejaculation just a normal person agirwo ni kuhuthira agirwo ni gwikaga undu uyu ihinda rigana atia kana maita maigana normally kiorire ndagika iria fatie ko last yes premature ejaculation tutingiuga specifically ni ndagika cigana niki tondu ni hari mundu taru hari aya ndagika 1 2 3 5 ni hari mundu rume ringiriria ari mwanake kana riria ari hinya-ine wake hindi no riu kuma gituge age 20 koguo nginya 30 35 40 ni atindikaga ndagika 10 ndagika 20 no riu uria miaka irathie riu aratindika 5 kana 10 koguo mundu ucio no akwire na premature ejaculation tondu we ni aikaraga muno ndagika 30 45 no riu ni reducete koguo premature ejaculation yakwa no ikotia yaku na tiyo yoyo kuri mundu angithie ndagika 5 mundu ucio muthenya ucio no egurire kiheo arute na gichukuru erutanirie pio kuri angithie 10 no nginyende kumenya thina uma ki athira haruraya niki ndagika 10 atia na thia 30 nona na no ukirie ndagika ikorwo ni abnormal imwe ni abnormal tondu no ungikohuthirite ta dawa iria icetagwa Viagra iria sex enhancers ni uko extend riu thina ukagira haha ungi extend kindu kiria kiambire gukora mundu utari uratumira dawa icio cia sex enhancer already ni akuhuthira na riri na kindu ta energy drink nigethe muhe hinya the calories cia kuruta wira ucio but on the other hand mundu uria ungikorwo riu na thina ni mundu wa njori urahuthirwo haha tondu ni aguthie akinye handu wetness ire uma nayo kana lubrication yes mwiri uria ku respondete wega ri ni undu wa giko kiri ari ucenjie riu hormones cianjiririe guthie thi riu o magare a dry up kugu riu gukorwo ni friction yes kugu ni akwaje kuigua ruo na ni agutihia ona ni mauraga no ria nake aratuika dry nake nogwa aragwatine waku nae gukuhat tonona friction ni nyurumo ko mugikumuthana riu nikyo koraga andu manjiririe ninge kuhuthira ukaigua maguta ukaigua this lubrication gels to kirikuo gels ciekuo bayo ni ciendagia riu gukora mundu aramigura tondu ambire eyongerera hinyongi utari nomo nigetha athie hinda inene taru andu acio marakia tipo no na kiri nona mundu ucio no nginya korwo he indo ingi ahuthirite cia kumuteithia kuonania ucuja uyu no ti undu nomo hena kindu arahuthira nigetha ki amplify mawigi maria nigetha hote ku perform kana gukenia producer kana urio muhete wira ucio ona riu tumathina tutukagira hau riu heto maundu highlightete kuma topic icio cia the 2 weeks kuria ciuria muno irokagira no cio tuguthie tuhitukiire uguo tuthie tu conclude yes hari mundu taru uraiguaga mundu ukaigua mundu akwira atiriri ni ndikiuga urahotiria atia ni undu akindu gitagwo guilty conscience guilty conscience yes undu ucio ni urakuhaunt na thiini waku no undu ucio niguo tumaga ukore andu aria mekaga masturbation kana any other sexual immorality any vice in the sexual circle ni makona low self esteem to darahota kuga undu ucio ni uramuhaunt kuma na thiini undu uria ungi andu maroragia kuri mundu uricotaga tu masturbation tondu ni atigwo ni mwendwa wake boyfriend agatigwo tariu kaingi arume ri muhiki ni agutiga ukemena ugethura ukeira ukuna angiko muhiki uyu niguo njika matharauri kana
kana rĩngĩ ukona rĩu ndiganĩire kana ndikinyanĩire gũkorwo boyfriend ya mũndũ ĩkũringana rĩngĩ na maũndũ marĩa werwo nĩ mũhiki ũyũ wa gũthinĩkania rĩu we bata waku tondũ nĩ wamba wagĩa na phobia ya mũhiki rĩu we nĩwo ũkwamua kwĩhingagĩria kuguo mũndũ ũyũ atuĩka jilted athinĩkanio na akĩamenya na niĩ reke ndĩtungatage mwena ũyũ kuguo nĩ kũrĩ andũ mathiaga masturbation nĩ tondũ wa gũthinĩkanio nĩ their spouses kana girlfriends kana their fiancés mũndũ agagũtigania ũguo hatarĩ gĩtũmi kana ona hakĩrĩ gĩtũmi rĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa njega ũngĩra mũndũ harĩa thĩna ũrĩ ũmũcokererie ũmũhũrie ũmũcoketie no ti kũmũthinĩkania another thing nĩ kũrĩ ũndũ ndarealize ithe ndiakwĩraga gũkĩra niĩ ngĩũkĩra ũguo ngĩhingũria maitho ũndũ ũcio nĩ ndakorwo ngĩwĩigua na mũno mũno ũndũ ũcio twawarie tondũ nĩ kũrĩ andũ mamenyerete gũkoma njaga ndũbatiĩ gũkoma njaga especially mũndũ ũtarĩ mũhiku kana ũtahikanĩtie wĩika ũguo njaga bana niki you see tarĩu mũndũ akomete njaga rĩ noguo ũkũhutahutio nĩ ndivĩrĩa wĩhumbĩte kana mũrĩngĩti kana pirũ tarĩu arĩa mekagĩra pirũ gũkũ gatagatĩ you see koguo nyamũ ĩyo nĩ ĩraku amplify feelings to nĩ ĩragũtanga akorwo nĩ mũndũ rũmĩrĩri ũkomete ũtarĩ na boxer kana pajamas kĩga gĩaku noguo gĩgũko gĩgĩtapatapa yani kĩ free nona nĩ ũrakĩhe room ya rĩrĩ ya gũtangwo koguo ũndũ ũcio nĩ ũhoya gũkora mũndũ ũrĩa ũkomaga njaga koguo nĩ harĩ essence ya mũndũ make sure nĩ ũrakoma either na boxer kana short kana pajamas akorwo ndũkĩrĩ na mwendwa waku kana ndũkĩhikanĩtie another thing harĩ mũndũ ũngĩ ũrorĩtie ũhoro wa ũrĩa mũndũ ikaraga rĩrĩ life ya loneliness tondũ ndũrĩ na mũndũ you can imagine tarĩu niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo na ndikĩrĩ na mũtumia thaa ici tondũ nĩ gũkĩndĩti ndĩrandĩti you see that loneliness na ũndũ ũcio ũgũkripagio your mind the moment warĩkia kũmasturbate ũkaigua the emptiness yes nĩ ũkũigua na watuĩka relieved nĩ ũndũ wa mood swings but harĩ part iria ũkũigua I've lost nĩ ndate nĩ ndũrĩrwo ũkoragwo hana nĩ ũrona mũndũ ekĩrĩte thamosi tiga ici ciũkĩte cia mabati thamosi iria cia tene cia plastic ũgĩthiĩ kũiga kĩbũyũ kĩu thĩ wekĩra cai ũguo kĩringithio ũguo gĩkue ngirathi iria ciĩ thĩinĩ iria itikuaga cierĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩkĩrĩte kiumagĩra haha plastic-inĩ harĩa gĩkunĩko kĩa nathĩ-rĩ ũigua cai wagamba ũkauma mũndũ wĩkaga masturbation rĩu akoragwo hana thamosi nguo na thĩinĩ ũkĩmĩrora nĩ thamosi na nĩ hinge nĩ njega no thĩinĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩiga kĩhiũ tondũ nĩ nguo thĩinĩ mũndũ ũyũ ndakoragwo na freedom amasturbate akairode gĩkeno gĩake akairode hinya wake wa mwĩrĩ akairode ũndũrũme wake akairode hormones ciake igatuĩka disrupt koguo mũndũ ũcio ikaraga ta ghost in a certain body kamwĩrĩ kau no ka ghost kau ke hau thĩinĩ no the real picture of you ndũngĩtaũkĩka gatha thamos ũrĩa kuaga ũguo atĩ ona ũngĩmĩinama nĩ ũguo gambaga makorogoca mũndũ ũcio akwa hano gĩkeno kĩbode no kĩo kĩega gĩkeno mũhĩtanagia ũgĩthiĩ na gũkĩkeno kĩrorete mũtingĩonana koguo andũ mamenyerere mũno hau reke waikaraga ukaikara we mũndũ whole emotionally physically psychologically uko we mũndũ complete filled opportunities nĩ kaũndũ kangĩ ndĩronire andũ aingĩ marucĩte opportunities tarĩu ya kũgĩa na mũtumia kũgĩa na family kũgĩa na mawĩra andũ aingĩ ona nĩ marucagia opportunities cia gĩthomo through masturbation niĩ ndaumaga kĩrathi college especially kĩrathi gĩa thaa 8 irathi icio pa wiki nĩ ndaumaga rĩngĩ 3 kana cianyiha mũno 2 ndingĩrĩkia nĩ nguma hĩndĩ ĩno ndauma rĩ mwarimũ no arathomithania no ahĩtũkwo nĩ ngũhĩtũku koguo nĩ ngũkona handĩte mũno gũkava kĩrĩa mwarimũ ũgĩte koguo nona no thire nyone mũndũ ũngĩ wĩna noti iria ciandĩkwo thiĩ ngarore kũrĩ mũndũ gũtigwo ũndũ wake very very important ambethia kehingĩrie this vice this ungodly desire ukalose chances nyingĩ mũno hau andũ aingĩ nĩ matete spouses very able and very promising
maisha-inĩ mao ugate mũndũrũme mwega mũno ugate mũhiki mwega mũno ni ũndũ wa masturbation na mũkamenana na Ngai. That's it. Another thing andũ aingĩ aya ũrona makiuga ni ndingiuga na ndingĩtĩkĩra kumbũra no nginya wĩtĩkĩre gũ sacrifice mwĩrĩ ũyũ. Ndukamake ni bitro na ndukamake ni shame. Andũ manaconoka ni ũndũ wa maũndũ mangĩ maingĩ na mangiona me magi gũkĩra maya. Kuguo mũndũ ndagetigĩre kuuga hũrĩra gathimũ ũka harĩa mwĩhoko twaranĩrie ndaga hau kũndũ kũngĩthiaga tiga rĩngĩ ũngĩtũmĩra mũndũ delivery ya ndawa which is quite effective ndũngĩnjaga. Rĩu andũ arĩa nao tugaga mũndũ a replace energy ciake na ũndũ ũngĩ andũ mamenyerere gwĩka tu sports menyaga memenyerie ikaga ũndũ ũkĩra rũcinĩ ĩka jogging ĩka aerobics ona gũkĩrĩ ciũkaga TV-inĩ mathaa macio ma rũcinĩ ni ndũrũgame hau ndũikĩre ona TV ĩyo yaku hau nyũmba wĩke exercises ona wĩ kũu nyũmba rĩ ndũikare thĩ ũgĩũkĩraga exercise nĩ tũma mũndũ a release hormones ciĩtagwo dopamine. Dopamine yauma wĩiguaga mood yaku yatuĩka elevated. Kuguo sports ĩno nĩ gũtake ithenya rĩa masturbation to elevate your mood. Number 2 weka exercises you become even fit, physically fit wewe mwenyewe. Kuguo ngĩko wĩna low self esteem tondũ you probably do not look good wĩ gĩtungu kana wĩ gaceke wĩ slim wĩke gym ũthiĩ sports na kĩ ũkanjĩrĩria kuunga you look good you look presentable. Kuguo tũmaũndũ tũu twa exercises nĩ tũgũgũteithia hau. You add value to yourself. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrorĩtie ũhoro wa ũyũ atiga 2019 acoka 2020 mundu ucio thina wake ni ku fall to temptation ni kugwaragwa tu mageria ona ni mundu riri no njugi atiriri ndari na matua ma ngoro kana atua matua no along the journey riu ningia waho niki tu ni aragwa mageria watu itwe iruga muna wa mwene nie mundu ucio taru kwaje ucio tani athia thome Matthew 26:40 ni kumuteithiriria kwaga ku fall back to temptations. Watu itua riega na riru muyo kuiguruo kwa ihinda inini muno na ni ukwa adjust then you stay fit. Henya mwitagwo tracking no tracking ino tukimierethera ino nie ndingira mundu eke ni ukumikora mafuku-ini na ringi Google-ini ungithio ni ukumikora tracking kaigi igubatara no nata mundu uraherera addiction ya kindu ta njohi kana drug abuses na maundu macio tondu iraerwo weke atiriri o keep track ithi ndiuga ni ngutiga ni ndahota gutiga wiki imwe ndatiga sadi ni ndakinyia sadi hau ndagwa kigeranio haya njoke riu njuke riu nguthie wiki igiri ndiyumiririe ngathie ingĩ igĩrĩ no ndirongerera ihinda ndirathio menyerete kindu kile kituma discourage mundu gutumira formula ya tracking ithi ndu atwitua niki kira tuma wende ku buy idea no ati no hote guikara wiki thie njoke hote guikara igĩrĩ thie njoke hote guikara na tuwego ureka nigetha ati gucoka thutha tiga iyo ya tracking tigana yo akoni tu abatua wacha iyo rather than nona riu hau ha tracking iyo handu hau ni nyendaga mundu ahuthire nyamura tugire you retrain your mind ni nwe ndekaga atia you see mundu ake masturbate mundu ahuthira moko giki ithi tikega nona moko ithi thabuni kana maguta kana kile urahuthira si umeshika hivi na mkono hivi ithi ndu ku masturbate yo ni ndoire image ya fengo muthigari gwikira fengo either no akunyitio ona ngikone na thutha ukumucokeria koguo unaona na nduke ni mari huthira ya gwiko giko guest yo andu ni mamiwi kuri mani shaka the moment ni ndakiraga ngeciria ni ku masturbate ndaugaga muthigari ndanyitwo ni muthigari akinjikira fengo ndekaga guoko guo akoni gugwika uguo maguta kana thabuni ngona tari muthigari wa njira njigi uguo anjikire fengo ngamenya ndirenda fengo gatiga wethaga kaundu karia ithi ndithuirio na ndikona undu ucio ukauhanania na uyu by the way ndaimagine ngikunja guoko uguo ngona uria muthigari anginjira leta mikono ngamenya I can't do that
ono hithi mbere ya Ngai kumwarira hi moko maku ni mathahirie angiko tureragwo ni ibuku ati kira giothe wahutia kiria guikarire kira giothe wahutia ciana iria ciaku which means ni masturbation ni gutuma tuthukie livelihood ya andu aingi ona andu innocent ona guthahia bururi Imagine mundu ekite ugacoka akaingira wabici utungata wa muingi ana tigo oguo acoke athie ranji o ringi acoke haria wabici ithiru na gukugia na thina riu how hard training your mind na mundu ni trainaga mind na ona tugui turia tuni tugitirainwo kagui ni ukoraga ni karaheo a command kahingia gakaheo ka snack niguo gakamenya command ino ndathikari miheagwo ga snack onawe mwiri waku wagwathikira ukauri word ni ndani na wiki ta masturbate get yourself a reward kana ni kanya mukwenda kuria kana ki ukwenda gwika kaundu karia wewe ungituga nako we mwenyewe wicokerie ngathi do it for yourself kungikihotekeka ni wahotwo ni undu wa uhuthu waku na wa mwiri na ni wa fall back wa masturbate punish mwiri ucio hagia reward mweno weka wega na weka mweno uyu punish that body ni ndakwira ndaukagira oguo ndaigua urimu ucio ngubangite nguthie kilomita 10 ngawira ni 20 ni akigwa wina hinya muno twende noge jage kunoga kai punishment twende matua mega na maru ni unyo ndire ithe ndukire na hinya let's go kuguo mundu amenyera inyire akoiga mwire ako ni ku punish uigwithia ruo ni waikana tukera no horo wa the black wolves and the white wolves really si meirio si hutia mwire unyarire fiu na mwisho mwire ucio no uritia and I think the best way ni ku punish to ni uramenya kiria we utengeretie kiria we urenda ku achieve kuguo ni uguikara we mundu we menyete wega riu tuki conclude nigetha tu rira turiuka next time tugathie topic ini riu citu tukwanjia guthoma kuma next week tukanjiria na ya fertility riu tu conclude yo topic yo ya sexuality heto maundu tungenda kugwetera andu to maundu tuiganona tukumateithia guikara upright nitugirio horo wa the 3 A's or accept no admit then you seek help ucoke riu o adjust muikarire then you advance othoge tukiugo horo wa ku manage privacy na confidentiality mundu ni igwe free kujariria ndeto icio ni citu tariu no cio riu twari high school nake utire mungi ungemenya no ni ndiramenya ni ng'ania no we ni aramenya ni ni undu witu nawe ni ithu turiciraga tukerana then mundu ni aigire rules na boundaries ako ni peer pressure ako ni group iraguthukagia ako ni pornography ako maundu macio mothe ma night life na drugs na ke wikirire ruthingo uge ni ndiriumaga nja ya ruigo ruru ini wa mabera ndoinuke nyumba nduthie watch kana ukome kana wikirika kana hindi ugathire uka gym utigane na maundu maria mangikureherera thina mundu ni tukumumire tumwire atiriri it is not too late it is not too late yes 19 years 10 years since it is very early in the morning no time eyo ngai amure eyo wori now it is time nduri mucerere ya gutua matua mari ungenda gutua maguthondeka muturire waku na mundu atige kuikara na regrets ninya mure tugaga remorse yeragwo ni riri a constant reminder of the life that I could have had muturire uri ngiageire naguo no riu ndiageire tondu ndatahirwo ni addiction huti ftari unie tha ici ndui no ngikire njugi atiriri ningigite na mutumia ningihikane ningire na ciana ningikite ringiona mwana ingire na igire kana umwe nuona it is the life I could have had no tha ici ndire no ndingitura hau tondu riri riu ni nyanjiririe ru ku reshape maisha nigetha maundu macio ngiari namo ri manjie go come into place then adu matigane na maundu macio addiction we make sure umekataa hiyo na manese truth set someone free itekera kuyaria na kwaria itekera guthie garama ona economically product icio raigwa ngikwira ni product ni mwenyewe I used
ni product tari wa ndwara tuhete the last 2 weeks tondu hari ndahire the first 1 week ucio kwaje ni mundu ureka masters mundu muthomu mundu ureka masters yes no ni araigua apana besha tithina wacha ninunue nione kama ikitu mundu ucio agithie thiko ithatu agakwira something is happening yes kugwa andu ni metekere guthie thogora na mundu ndagetigire gwitigira tumere mundu dream more you do more you achieve more yes mundu ndakaigue thina ni ndi haria mwihoko mundu angifatara namba yakwa ni twa mahira no tukumahe ringi 0711 352 413 ungihurira ni ukunyita ungiuka mwihoko ni tugugia na gikaro twaranirie tumenye ura tuguteithania 0711 352 413 iyo ni namba ya ndagitari andu ni marie mundu ni tuhonokie ciana citu ni tuhonokie bururi ni tutie guthahia bururi ona ndirejiragia atiri Daniel rira Ngai ari tuteithia tugie na avenue njega andu matuteithiririe tugwika camps ginya mashukuru na guide mashukuru high school kwina thina tondu thina ndwari otha ya boys thina wari ni na mwana kio yuge na ringi ngengere tutari turamenya cukuru iyo iria nino iria we wari iri ungiari tucere twaririe ciana icio very true tondu hinya muno ukore makirorera program ta ici tondu matura kure ithungu-ini no wega it is very serious na no wega muno andu aria matwirораgira kana ona mashukuru twitei tugokaga tukariria ciana tugokaga na heni irira aria tukona o guku atungatiriria tukaga nao guku tondu maithio ni tuguthara ciana citu na no ni himize muno hurira ndagitari thimu we muhurire tu mwe mathina maku mutaririe muri horo wa dawa iria ungienda akoragwo haria mwihoko na Ngai witu ni agukurathima na njira nene muno ni tukwanjiria maundu mayo kahora ginya kurutana maundu maingi guthondeka na ndagitari ni agututhondeka guku waigua kaundu hi ungibatara no thimu ri muhuragira na Ngai witu ni ari kurathimaga 0723023684 ni namba ya mitambo ya nikio Ciigaga na Ngai witu amurathime muno asante sana shalom